akamemeka kama gine geto Mansaimo. Ni nani geto kata toka kuhomoka. Exactly. Yes. Then we are talking about the 27th of June. Yes. 2024. In Nairobi. It's a ghost city. If we can say so. Yes, it's deserted. It is deserted. No nikinokora kigweka mitore. Wanora wa Rugongo. Ndo izo twe mwana wa Kianda. Yes. Na demozishi ya umuthi itiuma na umfu. Asa. Especially uko Nairobi. Reason being ni kuri andu aingi muno, especially the Gen Z. Yes. Marakiria na maraigua they have really achieved. No kuri angeri marakigua hapana. Bado. Kuna no totigetie. Exactly. Then okaga atiriri thini wa maundu ta macio. Rira mutarina kindu gitagwo the exit strategy. Yes. And especially thini wa andu ta cukura tuika ni leaderless na tribalist na radarless na andu cio theri. No hakorwo hena problem yo ya gwikorwo ati kwi macokire kiwanja na kwi angiri marakigua asa we've really achieved and gained uria turendaga. Exactly. The reason why urakona mothe ona ugikairwo ninge kuri ona andu aingi muno matanahingura biashara ciao tondu ni marekerirwo gwe ni thirikari. Yes. Ya registration marahitukire na maraiga njeci ikorwo kuori no kithi ndukuona na ukigwa hena mujeci na no ngirora orore bica iria tigukiona ndimonete ri bica iria tukuonagio TV ni uria town ihana na barabara cia Nairobi ciothe ri. Exactly. Ona no rigo wagira town ki ndungioka ona mukagua ri mukagua atakwendete ndi gukwira uma uri ki ureka nyumba ni ukuria ndi ki ureka nyumba arumi aria ngimo othe me town. Exactly. Yes. Tondu hindo ndio haro hingura kaira gaku ni hada Tamboya Kenyatta Avenue Ruthuri na ndaiguita gukorwo na njeci ucoka turane njeci na remeta gwa cia turai. Yes. Mukagua atakwendete ri ona kana murume guo aikora guthuire ri ne ukwira we ndugitinda nyumba wethi ukahingura ithe ndronire andu acio matire na uru no arenda motorwo ale andu kolete jamba cia boda cikarete ati tondu itire na uru cio ri cikarete ugo ciroreire muthigari agikiatia ngari. Yes. Merwo wewe. Yes. Tokeni hapa. Exactly. Gwiciria ni tondu woguo kuragituika ati ni marari na undu ucio maretaga Occupy State House. Reke njuge riu tiko gwo ru mutongoria wa bururi rigite ati treason hawa tirari na treason ni yake ya mbere asa ene Occupy kiria ri riu ni ngikora treason ni ya Occupy State House. The State House tondu wabe umenye State House ni protected area. Yes. Thini wa katiba itu na secondary mundu ra wikaraga kuo ri is not just any Tom Dick and Harry. No, hapana. Asa ucio ti mundu ikagia mahiga. Asa ucio ti mundu aragia o uguo. Asa ni mundu ukoragwo ati niwe munene wanyu na towe munene wanyu by the way mundu ikara ku ni ari title ingi top president. Yes. Ni ari title ingi ya CIC commander in chief. Thank you. Ati uria wothe ungirwo na guku ni ayangi. Yes. Kiugo gia keru nikio kia muico riu thikiriria nguhe ohoro nigetha umenye riu haria mundu ucio kagira majeci mothe kana ni mamaini kana ni mareri-ini kana ni mathi nyumu merungu rwake wanyita. Yes. Meki merungu rwake na jeci yothe ya maini na kira ni kuria mundu ucio wa wekaga atia aikaraga. They know. Yes. Ndika hanu turaiguithania mundu ucio niwe witagwo mutongoria wao. So angituika threatened. Yes. Angituika ki threatened jeci cia maini cia thi nyumu icio ingigoma ciaku maini na thi nyumu na riera-ini ciothe ingigoma na hau kweheria ku neutralize. Yes. The threat mangionania ofia yao riu threat ri ndanake mena mai maranyua na kiria makiugaga ati Ruto must go. ni wakithi ko neutralize na to them is a threat. Yes. Yeah, to them is a threat. Tondu munene wao ati ari reke ngwira mwakwiriria hau kindu kia mbere ni ambe tuike evacuated. Yes. That is one thing. Ndakwiria ngikwira kuria twitaga State House kurigana na athuri aria tuiguaga manywa njohi makaiga manaruta wira kuu ri ala totale na uma no ni maugaga pio mana tikora homa idaria Kenyatta na maikarire ku na ria moya ni miaka ya mbere ya moi ni maugaga
maigaga atiriri atiriri kure muhunguru umeta ugathi kumira Limuru umereire ati haria Safaricom Westland wela gukorungu ero ri ogera tore abuga ta muhunguru ri abuga maroreire na muhunguru ucio ri ti wa guthie maguru aca no angari wina nginya rami muhunguru ucio gwatira nginya rami na matawa na kamera Augeruta dirisha State House ndwä ra maigaga manjua bypass magitoya goro makaiga atä mararuta wä ra kå u koguo inyuä må kä å ragwo rä å rä a må gå thiä te kå ruta rä ekä rå ngiä athiä te å ru må no na må tingä menya kå rä a må ndå å cieka atä athiä na kå rä a hithwo njiguaga kwarä na mä hunguru ä yo ä rä å cio ngä rä nä å rä a Kenyatta okä re må cerere rä atuä kanagä ria akaingä ra kä State House kuma gwake o hau ndwä no hau ageka atä a akaingä ra gwake å yå wä kua rä atonya rä ambire gå koroga na cuma må hunguru å cio å korogetwo na kagoto oro gutari kindu tondå rä u rä ndarakibatara gwithie muciĩ kwa mundu kå rä kwa må ndå muciĩ kwa må ndå rwanyita na å rä a å komaga kuo rä thaa ici rä matiaranagä ria we no wä tä kä re ate no ingä acothererio nä kä å reka agä kä ruta thiri ciaku na nja ona ni ingä koroga kuma nginya ngirumbu njiguaga wakorogirwo na D22 kagoto na thimiti no gwĩkĩka angĩkorwo tirarĩanĩria nawe rĩ ngũcoka ngũtigĩre riũĩ ya kũingĩra gwakwa bedroom kana mũciĩ gwakwa nĩkĩ na nĩ mũndũ ũcio no akorwo ena cabi ciakĩti ya mũhunguru ũcio akahingũra agoka agacuthia akona ona ndũraire tiga ũguo gĩkomithĩtie hau we nĩ akona ndũraire agacoka akera mũka atĩrĩrĩ ona ndarĩ kũu mũndũ ndona akĩgarũra kũu no ũreca ũregarũra kũu e wika ndarĩ kũu ithuĩ tũrauga kũu no ndarĩ kuo nĩ arathire aku hau nĩ kũhũrĩra mũrathe akũria mũndũ ndangĩhota gwathana we kana tarĩ itherũ ndarĩ kuo wĩ mũciĩ njũke andå oguo rä rä u akigua horo wa mä hanguru ä yo that's the way it is. Yes, no, those are tales that we have also been told. People talk wenda kå njä ra må ndå no anyue njohi kå rä a bypass yake gå tuhå ka ndeto itharä na magå rå and it keeps us going. Of course. Yes. Mundu okaria maundu macio tukaigua wega. Atwira uria arutire wira kuu miaka 17. Ona tukiragwo kwirumu aria makire State House itahinguragwo. Matimenyaga gikao igitwo ki. Yes. Na gutire mundu wahingurithia. Nginya aria mari kuu Waitere. Batibira bahingũrithĩtie atĩ ahingirwo nĩ arĩa makire arĩa metagwo Freemason. Rĩu tituĩkaga nĩo makire. Nagwo ũngĩthikĩrĩria na gũkũ ground ũkoragwo ĩ sawa. Auti mundu kaka nĩ mũndũ wanyu hide cup ithatũ akĩnyua ya kana rĩ akĩnyua gatano agĩthiaga gatano rĩ akũria nĩ tondũ ũnyonaga gũkũ ndũhũthagia mũno nĩ ndutĩte wĩra kũrĩa thingira wa iregi atĩrĩrĩ kaĩ ona hĩndĩ ĩno kũrekwo mahoya ũreciria andũ maratwĩra atĩa na gũkũ. Yes. Atĩ president arageria gũtherithia rumu ĩrĩkũ ĩyo tondũ nĩ rĩ watho wandĩkĩtwo atĩ do not open. Yes. Na ĩkandĩkwo atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa akahingũrwo we nawe president no ũhingũre ndĩũngĩhingũra ũndũ ũngĩmenya nĩkĩ gĩ kũu harabu no nĩ handĩke wega mũno hahingĩrwo nĩ arĩa makire kũndũ kũu ona ndũngĩhingũra ĩni to ta mũndũ ũrĩa wanengeretwo ngi yes ukanengerwo ngi no kerwo minyite uguo na guoko ukerwo weterere ukahingura guoko rĩrĩa mwene agoka ndũngĩgeria kũhingũra tondũ wahingũra nĩ kũmbũka akĩrwo kũmbũka ũkĩmenya nake kana ũthamaki waku ũkĩmenya nake nĩkĩ kĩhingĩre hau nĩ kũheanagwo story nyingĩ mũno cigĩtio mbeo nyingĩ mũno na irĩ camba gũthikĩrĩria na ndiona kana nĩĩkagĩrwo tua ndo ndĩrĩ tua
ndere tua ati uthio konio State House ndere tua ndaigua ciana cia thukuru aca ona ati iracera kuu ona kana mundu gucerete kuu riu no korwo ni mundu riu ona hindira Uhuru amagurire mbathi airitu cio mathomaga hau next ri akemirutire State House yake matwari aregire kumera magire niki eo ndikagwo tua eo ti ta mbunge Bunge. Asa. Bunge is not protected. It's not protected. Yes. Yes. No riu kou yo etagwo the house on the hill. Yes. Na ona ngikorwo etari kirima-ini ni ona ngikorwo ikundu kuria kianda piu. Yes. Eragwo still the house on the hill. The house on the hill. Iyo ndendaga itheru. Yes. Iyo ndendaga itheru. Iyo ndi no igie na uitangiki munene muno wa thakame. Kungituika ati he mundu we siria tu. Yes. Ati no uthie ati uigirire rugiri-ini kana ona ati uikie gate kuu. Na kwetu mundu by the way ukanywa bangi ciaku ugathie ukarugana ona hindi kibaki ndi kwanjititwo ngatwiri. Na ndio kwa twacokire tikandwa lekirio kana iri tareke kuria atiriri agikorwo he mundu werire kibaki tura takaunga. Ndie sasa kumuigua kejero ringiri. Ndamonira hojago ni andu aya motivational. Ndamonira a YouTuber. Ndamonira giikurukio ni kiria ndamonira giikurukio ni ugiteri aharukitie akiugaga mbu ngimenya ni munyite haria agikinyo stairs ni getha riu tuone akiumio ri ngiona akira ngiona ndi arigoya ngimenya ni ahutio haria he andu mathiaga guthoma Israel. Yes. Hakuhutia. Hakuhutia. Maithio twaragwo hauti ugathome Israel. Yes. Wahutio hau tikoragwo na undu ungi no gukira ukiraga. Yes. Na gucia ni handu hahithe muno hau mwiri-ini wa mundu ta imagine mbeta ukahathomera Israel. Tuga Kenya guti mundu ungi ona na mathomithitie matikuthomithia atiga uguo no na thigari icio no na nginya thigari icio wonaga icio no na mujeci uruite kuria gwitagwo atia Kisimayo na kuria kungi angithi guikia guoko uguo kuga ngatunataka nini na moja cio uguo bata ni akora tari na matonyo ona ke ona arigoya ahutio ro hau ahutio hau ona arigoya hau atikoragwo na andu eri aca ukiuma guku we kiria we ugiteri wa president niguo rutagwo guku gatwarwo ki kuria nigetha nduri mundu tangika atia utangi neutralize no akime hatingikorwo he thiri acio by the way mundu akuaga naho kuroiguika ati atikata ni aramenyire ni araiguire no kuragwo ni aramenyire uka neutralize nawe na ero ngiyo neutralize kwe maundu maingi rwo tuiguaga ma nyumba ĩyo nduonaga andu acio mukombe hawk-eyed. Yes. Hawk-eyed. Ona hakiri muthuri twaheagwo uhoro wake hindi imwe no ni hindi yuan ni hindi ya Kenyatta. Hindi ya Kenyatta ndui maundu matiakiri maingi uguo ona ugiteri wa president ndwakiri iguru riu to omuthi na threat itiari nyingi uguo he muthuri njiguaga itoe kuria imite ekirite ati God papa na gacoka agikira shati ici cia kiria cia mahwa nditwaciona agicomoka uguo by the way na agikinya na mugeka-ini wa president anyita Kenyatta niwe woririe bio akimuria atiriri kai kaunda okamaguru umuthi itondu eciragia ni kaunda ndui kaunda ari omukuhi nekiraga riu God papa icio kaunda oko muthi koko muthi maguru Kenyatta ati uroria bio hau arorwo wega ni thigari icio ri akioneka ni mundu taramenyeka wega no na no igwe mugeka iguru njigua mundu ucio ni orire na tikora uguo tondu ni arutirwo mugeka iguru ni jeshi iyo na akiagwo ni andu ao miaka 6 haria mamuoneire ari gitumumu he could not see augaga thigari icio ciamwiraga ndakona mugeka mutune akinyange ringi akinitororaizwo teri urakora mugeka mutune we have stories from that house. I'm telling you. In fact, mago kaguturia andu maugaga atia ona uria wikuo aguoke atuhoe uhoro umuye ati uhoro wigi nyumba iyo tungimuhe nginya uhoro wa
tugekipa busy nginya gitanda kira kiari kia moi kieragwo ni kiehithaga uguo kehitha ruthingo-ini niki urauga ati waingira rumu yo kona rumu ni empty igomo ekuta ati ya garaji gitanda na thefu utiugaga thefu ato umeguthaga maita matatu uguo tondu ihurite ati mabuku uguo yes ni gicaubu kinene muno uguo kia mabuku ma Kenya na mbica na ndui ati mundu etagwo uria no wari na rutha rwa gwika rwa kuhingura thebu yo be what tatonyaga kagutha uguo kuguru maita matatu agacoka akauga ciugo ithatu nyamu kona ati ahinguka uguo nona ikahinguka riu kuma ha mukona no tivangitwo kuma thi nginya rugongo wanyita twacoka tukerwo ati iria be what yakua iria kua okorwo akua bagi ta ithatu cia bia hwaini ucio ndingi ithatu igacokio ro hau then we would admire to live such a life no heo password yo ya kugutha na kuguru password yo ukorwo wi mbere yes then you in your delusional mind ugeciria ati you can go there yes ati uthio twarwo nagia ati kumburagia horwa aheo riri ukaga tigari wo riri weko tari waigwo president ati rumu iria komaga rumu iria president akomaga iri ya moithitio tweragwo ati uriri ni uraga no ndoiguite ndiakitwo na mahiga ya mahiga dhahabu ti dhahabu aca ndigiakitwo na koroga Rigo ti cia mahiga ni cia koroga ndu wa safety na cuma itagwo D36 ejo ciagite nduri waigua gerajigwa ni ati rumo ni kiria ni secure riu tiga secure reke ngwire wina nja ngigua ndungimenya murango wiha wa rumu iyo ndungimenya aria murango uri tondu uhanaine wothe ruhana ni ruthingo we no we uria thia akauga hau no ruthingo riu we president ona mungetwarania ati mutwarane na president uguo kwire reke njuke no mwethe o mwage tondu ruthingo rwahinguka na rwehinga na rwacoka uria hana ati kuu nikuo muraiga ati muthii ona Janice ino akiringeria yes ona igeria Janice kuti kundu gwaku na ndui president ni akomaga na akona toro yes na nä tu wakågio atä rä rä akomate atinde må tåthimå rä u å coke å kä njä re atä rä rä atä må ndå å cio harä akomaga atä nä ho må reciria atä no må thiä toro wake gä tara na tarä å må thä harä atinda arä ngä akä rora kana maå ndå akå ragio ra kå rathiä na mbere koguo nä arabatara ihinda rä a kå hurå ka no njigua hä ndä no kwarä na mahoya hä ndä ä yo yakä rä arä kwarä gå sanitize kå rä a thä na å rä a warä må nene nä harä a nake å huro aigaga indo ciake cia kå hå thä ra intoxifiers tondå njiguaga nao hatirä må ndå ũtarĩ na password yaho nĩ ũndũ wa gå stoko ũthiĩ må ndå ũtarĩ na password yau nĩ ũndũ wa restocking and stocking yes nĩ kĩretha kĩrĩa kĩeherio atĩ manuthu mothe magoka makaherio rũcinĩ yes ũkahe blood agĩkĩendia gũtuĩka wĩra wa gĩtara kũu gĩtara ka nginya mũndũ wa njeki nĩ aingĩraga ũkoragwo na gatinga kũu twarĩte gatinga kũrenga njeki ĩkaraga kũrenga njeki ũraigua story bypass arĩkia kũrenga njeki ona atarĩkĩtie yarĩ mlimo ona ngari ciauma mũharo ũguo icomokete ũguo rĩ bata nĩ ndũgakunde baba ekuo ndabataraga kũria yes agatũngana kũnena tondũ ena password rĩ agacomoka na kĩrĩa areka atĩa aracomoka nakĩo kũngĩakĩagire mahoya atĩa yes na nyũmba ĩyo njiguaga nĩ nene nĩ nene mũno nĩ nene ngĩigua na arĩa matũheaga ũhoro kũrĩa bypass rĩ maigaga atä ona kaingĩ na kaingĩ ona ndũngĩmenya president akoma rumu ĩrĩkũ tondũ no akome-inĩ na gũtuĩkaga atĩ na matikomaga kĩrĩa rumu ĩmwe na mũtumia o kũu ndeto
ndikuĩkaga nĩ arĩa maraga ũrĩrĩ kũu nĩo mokaga na ũhoro ũcio na nĩkĩo iguaga atĩ president nĩ arĩ kũu na maita maingĩ atĩ matiko ma kũu na kũngĩ tũrahera haha ũbataire arĩa kuhe rũciũ hwainĩ makĩheanaga ũhoro makaiga atĩrĩrĩ atĩ ona no ũingĩre kũu mũtumia waku agwethe wĩ president ĩni worĩire kũu ĩni akoragia nĩkĩ ũtainũkaga akerwo we wĩ mũciĩ mũciĩ tondũ ũbataire gũikara kũu ĩni akĩbataire gũikara kũu kwĩ maũndũ maingĩ maheanagwo makonainie na nyũmba ĩyo rĩu mũndũ ũngĩtũhe ndeto wega-rĩ no mũndũ wetagwo Materekeriri na arĩa angĩ makoretwo mekuo akĩnuthia mbũgua nake weta kũheana story icio wega tũngĩmũkundia kĩndũ ũcio no akũhe story intoxicated nĩ aũkũhe ũgwakwĩra atĩrĩrĩ ũgwakwĩra Uhuru he handũ aikagĩrĩra agathiĩ kuona mũtumia wake atĩiguaga kwĩra reke njũke akamũtiga hau mũgĩka atĩa mũkĩaria arĩa o wiki atarĩ nginya na bodyguard akaingĩrĩra mũhunguru ũcio agathiĩ gwake akarĩa capa gwake iria iharĩrĩirio ithuĩ twamenyaga ndaracoka nina ndagĩka 30 tũkamenya ndareka atĩa ndaracoka rĩu there is a lot that is being said about that mysterious house and gũcia nĩkĩo andũ aingĩ makorwo na mĩto ya kũmĩingĩra nĩrĩa makoragwo mĩto ĩyo nĩyo nyũmba ĩrĩa andũ anini mũno mamĩmeragĩria mata ĩyo aya menda gũkũ nginya kũraganwo nĩgetha mamĩtonye ĩyo nĩyo nyũmba ĩrĩa andũ anini mũno mamĩmeragĩria mata tondũ ta rĩu angĩkorwo ta rĩu wekwanyu na gĩtĩ kĩa MCA ndũrerirĩria-rĩ kĩa MC etagwo MCA ndũrerirĩria-rĩ to gĩkorirwo ũtekũigua mwĩrĩ wega ũkĩrirĩria rĩu kĩu rĩu nakuo kũu ũyũ wĩrirĩire kĩa MCA-rĩ hakiri ciake imwĩraga atĩrĩrĩ ona kĩa MCA-rĩ agũthiĩ ambatĩte ũguo na who knows acio no andũ arĩa anini mũno who knows andũ ũraigua ndũngĩrara na mũtumia waku-rĩ onakorwo weka ta ndũngĩkwĩrirĩria atĩrĩrĩ agwĩtindanĩra nakuo no kũheanwo kĩndũ gĩa gũthĩrwo to ũguo eitha kũrara na mũtumia wĩra ũrĩa ũrutagwo hau nĩkĩo wonaga andũ aingĩ matihotaga wĩra ũrĩa ũrutagĩrwo hau nĩgetha ũtuĩke nĩ watonya nyũmba ĩyo it's not a joke you cannot come from anywhere you cannot come from anywhere nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ watonya hau no thimathi thikũ ici ndũramenya ũrĩa ikaire kũrĩa Philippines nĩndaiguire nĩ macagũrire comedian was comedian ona kĩrĩa wa Zelensko etagwo Zelensko ũrĩa wa ũkũrahũranwo Ukraine I think it was something to do. I think he was a comedian. Something. Macagũrĩte nĩ DJ ka macagũrĩte nĩ na gũkũ kĩanda nĩ na haha acio no wetagwo na Jorina macagũrĩte DJ acio nake arĩ DJ andũ nĩ mathiĩte we magĩkaga majambu magĩcagũraga weo andũ we koguo nĩ raithi mũno nawe ũngĩona hau wĩtĩkĩrwo nginya nĩ ajaruo magwĩtĩkĩre atĩ wauga ũndũ wauga nĩ ũrathiĩ kuma Lake Victoria arĩa mareka atĩ koguo kwĩrirĩria nĩ ũndũ ũmwe na gũkorwo hau nĩ maũndũ merĩ tofauti rĩu ti arĩa heragwo atĩ matiganĩte ta igũrũ na thĩ nĩũiguaga Pluto mũtiganĩte ta Pluto na gũkũ ritũrĩ ndũrĩa gwĩ kũraihu kũndũ kũu it's not a joke being the president of the Republic of Kenya ona ũngĩrora andũ acio tigamwe nĩ gũkĩgwĩra no toka ta mũndũ ta Kibaki nginya nake akĩrĩ hĩndĩ akirĩte akaiga kuoya gĩtĩ kĩu nĩ ta gũtema mũgumo tondũ gĩokagĩra thurukano oikia moko no kona kũringana na arĩa meho gĩtita kĩngĩoneka oni handũ nyina wa mbũra ta ũkoma harĩa ndĩrĩ mũthuri agaikara ndiakũria kana hena handũ gĩothagĩrwo ũikare na mũtumia waku kana ũkome kũu agaikara ndĩmere nĩ gĩake gĩũthi nĩ gĩake marekethiĩ kĩu ndũngĩthiĩ kũu-rĩ nona rĩu watũra kũgeraga hau mũrango-inĩ maybe probably that's the best that will ever happen to you especially ihinda-inĩ rĩrĩ and there is a possibility by the way you will die without ever knowing
rumu cia kuu ni cigana kana no ngimenya na numbers no kuingira kuingira na mas no ngimenya tondu ukira ndo maruta wira kuma kiri warata itu yes Rauga namba nene ya maheni moga na maheni tumagurire njohi na ndio mundu aranywa igiri tari muhiki sa